Atumia na iretu ni moretu makeyumeria muno makiria Gwethera Mieke ya Mawira haria hau gatene moikaine kari mawira maharume ta wira wa gutwarithia rori cia thabari ndaihu ita njira ya kororamia mieke yao ya mawira o ndu mune kurona witikio ati ni kuri mawira mugo maharume na maria mangi ma atumia. Ithuĩ wĩra witũ mũnene nĩ gũtwara mĩrigo twi transport mĩrigo kuma kwĩ handũ hamwe kwa kũngĩ around the country to make sure andũ moka nduka-inĩ nĩ mekuona rĩrĩa magũraga toguo ithuĩ ũcio nĩguo wĩra witũ mũnene na ũmũthĩ twanjia program ĩno twenda she delivers tondũ twenda kuga atĩrĩrĩ na mũito witũ kuga atĩrĩrĩ tondũ ĩno sector ya transport ĩkoretwo na ni highly dominated ni arume na gwatiriri atumia nao maheo kamweke nao meke atia maone kahinda guka kuruta wira in this industry tondu ni tui ati kwari gwiciria ati ngari nene rori ndigitoro niki ni mutumia no tondu wa technology ngari twicirie ni automatic steering ni china raithi koguo na rori nene muno ati mutangitwara atweta mwito witu kuga atiriri kai andu aingi atumia aitu sisters aitu moke majie tondu ni industry njega na no mone mweke wa gukuba wikuria na Malaysia ni miario na ritana rikitio ni murugamiriri munene wa kambuni ya ukui ya Point niwe Anthony Macharia riria mararuguragia mutaratara wa kuyatumia mawira o ndumwe na guthomithia atumia niguo korwo makigia na ugi wa wendia utwarithia o ndumwe na wonjoria. Wanina augite mutaratara uyu uria wikene ta she delivers manyitanire na makambuni ta Kenya Breweries o ndumwe na University ya Kenyatta haria marikoragwo makiyatumia 60 o thutha wa meri 30 o thutha wa meri 6 handu-ini ha miaka ciana. Ino ni program ya miaka 3 na twenda kumianjiria kuma haria iranjiriria kinya mwisho. Koguo twina partnership na NYS na Kenyatta University. Andu aritu waitu ara maroma kiria institution icio make it driving, make it a mechanic, make it IT, make it a business skills, make it a transport and logistics. Toka my internship ya 6 months paid. Alafu igeta hiyo 6 months ye makamenya wira na makaja kuruta. Oho arume ni moritio makanyitagirira atumia riria meyumiria kuruta wira kana kuruta mawira maya maritu ita njira ya kumahuthiria muturire o ndumwe na kumahe mwihoko. One of the things that I have personally observed is that more and more women are coming up into the corporate space. More and more women are being empowered to take leadership positions, which is a definite good thing, because women have stability, they have reason, they have empathy. So as they lead organizations, they're leading a nation. What can be done? I think more mentorship programs, more empowerment programs, but definitely the space of men cannot be negated. I think more men need to hold the hands of more women so that we can drive this agenda together. Hadini Hagikuyu TV kuma ofisini nene cia Point guku mucii wa Nairobi ni njuikaine ta Mwangi wa Munuku.